gukua ugiro mundu ni arahorire wiro mundu ni arahorire yes ni umenyaga ucio uhoro ni muthiru ni ngoro yatiga kuhura no ugiro ni orire maitho ri ukimenya yari usawa ukimenyaga ti mukuo ti mukuo kirekete ri ni uhoro wa kuona urareire thina exactly yes no riu kika kiugitagwo ngoro ri na nikio kika kiria ginya gikorwo gi spiritual ri the brain is not spiritual my dear friend yes the brain the brain is not spiritual ngorona nio Ngai arĩtie horo wayo muno Ngai ndarĩtie muno horo wa meciria mathugunda uthugundaga maundu na meciria aragia muno horo wa ngoro tondu ngoro ri hau niho soul yaku ri the soul is there niko tugaga body soul and mind body mind and soul ewa niguo tugaga wanyita tondu soul urecire we ha wicire gikoragwo ndira ni ngoro-ini no kaigua ati arathinjagwo soul moyo wakani kurathinjagwo ari kuria thibitari arathinjagwo soul safi basi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingine ngetwo Man Simon ni nani ngetwo Kata tukihomoka mwenda zake Sam Kinothia atutinde koguo ni rwimbo rwitagwo nyina wa mami gutwambiriria kindu tureta homoka show itha gukorwo tukikatia tukigangara eni na body tear na sekijen ewa tutia gioka na no akimenya ithu ikitie miaka tutihana na ketacio ithie ni tukinyokia kahora kahora wata ongea ihenya ria na kiacio ri no wana meri ria tugiaga neoka we muthuri uyu eni ria kuona ugikira wa ugoka kiraga kura muthuri umuthithie umirie mbere nie ndiroka uria ndiraigua ri gathuri kauti kega ukanjira atiriri nie ndaire ndi murwaru twatigana nawe ri nie ndiracokire rucine ngiukira ri ndaigua mahindi maturite na nie ngakwira ni matu maruna thongwa na ciego kora iro nere arega gukunjuka muthuri ne matu I have never known the connection ya matu na gutura kwa joints na gutura kwa joints na mahindi guku baruini yes I've never known the connection no maundu maige let me tell you one thing and they ate ni tuhuritwo ni kindu gitagwo the elements yes iyo gwakorwo wina mbara nyingi muno huritwo ni mai mario nyuite burere ya nakurira uhoire ocemanitie nacio mwiri waku ni mutu wange no kuria tu by the way winyitagirira ona kwenye mweke kuria iguo gicama uru muno tondu uria tindikanitwo na ene nyamu ciitagwo elements ugakora nginya teri guo mwenyewe weci ati ni murata waku wa hakuhi aza nditiguo it can contribute nginya hau ukinyite maundu maku riu miaka tondu igithiangite ri riu mwiri naguo ni ukambagiria gwikinya wakiona atiriri oko ni ciĩga ciaku cia mwiri ri ire ikiruta irutite wira munene wa gukuiga muoyo ri riu higo yaku ndiri yakoma muthuri niguo ona rimwe higo yaku ndiri yakoma ituraga ri wira ini na rio rikoretwo ri chonjo ri oni taki o rikiruta ki miaka ĩrĩa ndĩ nayo ini rikoretwo rĩ wĩra ona ngoro yake urire nginya nda-inĩ ya mamu wanyu yakĩhũraga na rĩu wĩna mĩaka 60 no ĩrahũra no menye hũraga maita 72 ũguo ngoro ĩkorwo ĩ ngũrũ na mwaka ũmwe rikenda kũngĩra ngoro nĩ ngũrũ ngoro yaku nĩ ngũrũ gũgũkĩra ngoro yaku nĩ ngũrũ gũgũkĩra tondũ tũgĩtaraga mĩaka kuma harĩa mũndũ aciarĩirwo rĩ exactly na ngoro haha kuma haha wambĩrĩrie gwĩthondeka kamũndũ hau nĩho yũkaga ĩkũrĩire ona ndigagwo atĩrĩrĩ nũ waigire atĩ tũtarage atĩ mũndũ aciarwo in fact hagĩ gũtarwo rĩrĩ mĩeri kenda ĩrĩa ta rĩu nĩwona ciana ciaku nĩwona nyina ngari harĩa akwĩrire atĩ nĩ ekũgĩa mwana wagĩrwo gũtarĩrwo kuma hau tondũ warĩ idea warĩ muoyo you were alive when even if you were not consummated either consummated kana conceived utari conceived we mwina mutumia waku ri mugikira mukira na atiriri ni tukugĩa kana rĩciria rĩu rĩagĩtuĩkire muoyo waku gũtarĩ kuma hau Okole mũndũ wĩna mĩaka 30 no in the real sense ena mĩaka 37 tondu ethetwo mĩaka 4 ethetwo mĩaka ĩyo nĩ gwethwo atũrĩte ethetwo akamubuata no it's supposed to be like that nyonaga ĩtebataire gũtarĩrwo rĩ kuma haha mũtumia auga nĩ ohera nda kuma harĩa ohera nda rĩ nginya mũthenya ũrĩa atuĩka atĩ mwana nĩ aciarwo rĩ angĩciarwo nĩ wa mĩeri 8 rĩ ũkeragwo wĩ wa mĩaka 10 na mĩeri 8 tarĩu ũngĩũka gũkũ tũmbĩ gũkũhonji rĩ tũkũragia atĩrĩrĩ biacara ĩno rĩ wamĩambĩrĩirie rĩ wakiuga biacara ĩno ndamĩambĩrĩirie mwaka wa 2000
na 217 kana mwaka-inĩ wa 2017 niguo ndeciririe uhoro wa biacara ĩno no reciria rĩakwa rĩ rĩokĩte mwaka wa 2015 niguo ndambĩrĩirie gwĩthagathaga ngambĩrĩria ngĩ biacara ĩno ũguo biacara yaku ya 2017 2015 it was yani kĩarĩ kĩũndũ kĩarĩ thĩinĩ waku kĩarĩ muoyo gũciarwo nĩ kũgĩaciarirwo 2017 no rĩu tondũ thĩ ĩno tũtũraga na mĩkora rĩ tũiyaga nginya mĩaka na nĩwe tarĩ yetĩkĩra kũndikĩrĩra atĩ ngoro yaku nĩ ngũrũ gũkĩra mĩaka ĩyo yaku atĩrĩrĩ rĩrĩa wambĩrĩirie kũmbwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mamu wanyu rĩ ngoro yaku rĩ yambĩrĩirie kũhũra rĩ o hingo ĩyo o hĩndĩ ĩyo manyita ha itumbĩ ciathiĩ ciacemanĩria warĩ na gakoro kanini biũ kahũraga gokĩte kanenete ũguo mĩeri kenda ũgĩciarwo Oikihuraga. Koguo rĩu rĩrĩa wokire gũciarwo rĩ ngoro yaku itiarĩ rĩ nĩgetha ũtarirwo mĩaka rĩ ngoro yaku itiarĩ nĩ yahũrĩte mĩeri kenda ĩnda-inĩ nanyita na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ ũngĩigua nĩ arahorire rĩ ngoro mũndũ nĩ arahorire rĩ we wĩciragia nĩ hakoragwo he hahoru nĩ ngoro ti ritho nĩ ngoro ĩtigaga kũhũra ĩkerwo nĩ ĩrahorire tondũ ritho no igua mũndũ arakũrire ritho tikũtĩndĩ ahingire maitho arakua ũngĩrwo mũndũ nĩ arahorire ĩwĩrwo mũndũ nĩ arahorire nĩ ũmenyaga ũcio ũhoro nĩ mũthiru nĩ ngoro yatiga kũhũra no ũngĩrwo nĩ orire maitho rĩ ũkĩmenyaga ti mũkuo ti mũkuo kĩrĩa ĩkĩte rĩ nĩ ũhoro wa kuona ũrareire thĩna no rĩu kĩga kĩu gĩtagwo ngoro rĩ na nĩkĩo kĩga kĩrĩa nginya gĩkorwo gĩ spiritual rĩ the brain is not spiritual my dear friend the brain is not spiritual ngoro nĩyo Ngai arĩtie ũhoro wayo mũno Ngai ndarĩtie mũno ũhoro wa meciria mathugunda ũthugundaga maũndũ na meciria aragia mũno ũhoro wa ngoro tondũ ngoro rĩ hau nĩho soul yaku ĩrĩ the soul is there nĩkĩo tugaga body soul and mind body mind and soul ũguo nĩguo tugaga wanyita tondũ soul ũreciria we iha wĩciragia ngoragwo ndira nĩ ngoro nĩ ngoro-inĩ no kaigua atĩ arathĩnjagwo soul moyo wake nĩguo arathĩnjagwo arĩ kũrĩa thibitarĩ arathĩnjagwo soul soul nĩyo spiritual tondũ tũiguaga arĩ na brain tumor koguo nĩ arathĩnjagwo kĩ brain nĩ arathĩnjagwo mũtwe arathĩnjagwo meciria tombo na githĩ tiguo nĩ arathĩnjagwo kũu thĩrũ nguona kana nĩ ũrathĩnjagwo kĩga kĩrĩa gĩtagwo ngoro wanyita no ngoro nĩyo ĩkaga atĩa ngoro nĩwe horaga ciĩga ici ingĩona ingĩhora rĩ mwĩrĩ ũyũ ũngĩ ũkorwo ũrĩ o sawa rĩ no ngoro nĩ ĩrahũra rĩ nĩ ũiguaga atĩ mũndũ nĩ aikio macini-inĩ wĩragwo wĩ mũkuo aca nĩwanyita AHDU AICU no ngoro yahora rĩ nĩ tondũ ũhoragia ngari ũgacoka ũkaruta cabi ndĩngĩthiĩ ngari ĩyo ĩkoragwo ĩ nguo ũkĩaria technically ngoro ngĩhora ndũngĩkĩrwo macini-inĩ rĩu koguo rĩ meaning atĩrĩrĩ ngoro rĩ ũgĩciarwo rĩ yarĩ o wĩra mũthuri yarĩ o mũthuri nĩ arutĩte wĩra mĩeri ĩyo kenda ũkorwo waciarirwo na mĩeri kenda na he ciĩga ingĩ by the way nacio cikoragwo bado cirĩ oni even as ũgĩkũra wĩnda-inĩ ya mamu wanyu ciĩga ta liver ciĩga ta kidney wanyita ikoragwo irĩ oni by the way no ũrakĩrĩa na kũu na no ũranyĩrĩa indo cia mamu wanyu no kanyua kĩrĩa arakĩnyua wanyita rĩu wagĩcomoka rĩrĩa wacomoka na gũkũ thirikari ĩkiuga waciarwo mũthenya ũcio rĩ ngoro ĩkoragwo ĩ ngũrũ tiarĩ na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ĩkoragwo ĩ ngũrũ ona nĩ ĩkoragwo ĩ ngũrũ mũno rĩ nĩkĩo tugaga nĩ ũrahorire ũgagĩcoka kwa mwene nyaga rĩu nĩkĩo gwĩkwĩraga ngaĩkwĩra rĩu ũhoro wa gwĩkorwo atĩ mĩaka itũ harĩa rĩu ĩkĩrĩ harĩa ithuĩ tũkinyĩte tiarĩ ngoro citũ nĩ irutĩte wĩra mũno na ũmenye ngoro by the way no ĩtihagio nĩ tũrariria haha na kĩrĩkanĩro ngoro ĩtihaga yarĩkia gũtihio rĩ nginya mwĩrĩ waku ũkaruta nginya nyamũ ingĩ ciĩtagwaga ndũĩ hormones ĩndĩ ũrĩa ũgĩtihĩtio ngoro ũkaigua mũndũ nĩ aragĩire tũronda twa nda agĩa tũronda twa nda hĩndĩ ĩyo nĩ ngoro ndihie ĩgoka gũthũkia nda yo yenyewe
hakiri ciake ironeka ta itari sawa sawa ni tondu ngoro yake ni ndihie ngoro ni wekora we ndihie yatihio ukaigua ati mundu marokire he kaundu karahingicanire ringi maratigana na mundu ra marendanite arahanire ta guruka riu ngoro irehagira thina nginya meciria brain yes tondu riu maundu maku mothe me hau mohithanitio hau waya ciaku ciothe ikoragwo irikireire hau ona brain ingienda guthie na mbere yes no ngoro ikorwo ndienda guthie na mbere ngoro ya switch off ni uguo nginya maguru yes ona maguru mangiugira kombu ya switch off all of you are kaput yes umbia keno ituli matihia mana tugitihitio ri nikyo ru ndagura atiriri sometimes even don't know wakinya biaka teno ri what's the connection between matu na joints kana ringi baru to maundu yes no ngakira ngona atiriri mwiri wa mundu naguo ri ni very sensitive very sensitive. Now on top of that, mwiri waku wina indo nyingi muno hingiriria ku thiini. Nginya imonyina wa karidoi. Ina no we ukoragwo wina cio. Ku ngoro-ini thiini. Eni. Kundu ahurirwo na ndungimwira. Nderi to jagore. Kundu watindikitwo gutindikwo kona-ini ndungimwira. Mwiri waku niguo hithite maundu macio. Ona nginya ndo hakuo matioi. Nginya ndo hakuo matioi. Kundu wagonetio. Yes. Ngirisha kumagana America na magana matatu igathie. Na gutire mundu werire. Na nduri mundu werire. Tono wamenyire gatiriri. Hau we nawe ri. No waikitie kara mwaki-ini. Ugakirora uguo maundu macio ukoragwo kirite onamo. Riu miaka itu yagikinya hau ndu maundu maria maikara magitururumukaga ri. Nikio na matu maumira uguo matukumira ri. Mageciria mahindi na mageciria no tucoke kwa mwathani. Ngoro ekareka. Andu aingi ihinda riri mweri uyu ri turaingira heho-ini mweri uyu na mweri ungi tariu rucini kuma na kaheho reke ngwire kaheho ka guthuthua miaka yakinya hona ni thimu turihuranagira wa Ngai wi mwega nie ndi mwega no ndikire mwega muno ukwenda ati we kuraria mwaki ndikuraria mwaki no ndirakuhuria ndimbiringi cino na hindi ndongererwo ngi ni nyina wa mburu ojo wera mothe ni urona tokuruteka uthigikorwo guku ureka atia guku ya goya ati he mbo twathakagai Raine tone muthuri wetagwo David Kigomoi akiuga tuko wi maguru riu ngweci ndikyo ndeciria nguhurire gukuria kana ngiri sawa yende ahondire na urui na hindi omenya atiri ndukaiguaga wega no gokorwo na njuri ciumirite guku matu-ini ndondo wa headphone ndugakorwo na njuri ciumirite guku matu-ini utamenya the connection between those hairs la gukura na laisi atire no miaka iri kinya ole we na njire ngire iramera mani uri na matu thiini matu kwanja cia matu ukigera andu erugungu tondu gakorwo na kiharari uthiete kundu na gitengera eni wagera handu hena rugungu na tondu wina kiharari koguo rugungu hatiri handu hangi runginyitirira tigaujire cia matu miaka ni iroka yes ukanjiraga ndikuma niende ikarire hai nakonda thondekerwo gathubu hai nyina ngari ndamwira njikirire mibuthi ni wathubu wa mete ri ni wathubu wa mete mutumia yaku atwikira barist miaka ni ori turorete Aria atumia itu mari tuika herbalist na matwariria mundu aigite guoko gutu-ini ni tondu wamenyeria manyo ma matu na tondu nio mena hinya ri ni agakura gatiriri ndathie kuria thia gugwethera miti ni kwa ndathie gugwethera yes na by the way agoka nginya na meiri agoka na miti itagwo kiria mikinduri igacamukio mibuthi iria yana gukweta gwate ya mundu ria wetagwo muthuri uria uyu wa kiria miharobaine yothe by the way wakorwo miui na withondekere nginya kagendeni gatumiti tu herbs na magathi ni magathi maria macia kahwa magakoragwo gwaku na riu gutire metagwo cikatua na macicio maigana maria manene pio magakoragwo gwaku magathi macio ukaina uria tanya muretagwo ngamira na wikorwo na mwanake wa wira eherie macio
ukanege na nginyo kahiuha mwiri mutumia agwaga kwe karupo tamwana ukorete magathi meretio toro macio ni makugetha makugetha riri mite mite na nginya ka garden ga go hard herbs ukire na herbs ciothe gutiri utari nayo wina nginya nyamu ira itagwa nyekire itagwa ngandui ino itagwo lemon grass wina lemon grass ni handite wheat indo icio ciothe na no handite kiria muti waku wakiria wa ndimu no waku wakwihandira muti waku wa ndimu cituraga hau ituagwo ira irahuthika ituagwo ira irahuthika we wi hau na magathi magathi magu special makugetha igocha yari kirie thukuru eni takoraga gukira ne matu no mathiraga gathuri mokire pero ukire okoiga ayo kira tene ore wakenje tatene othie ku wajita ndirathie ndiraroka kora utikire thukuru ndiragithie kana wira ikuraga kuya thimu thimu etora yakwituraga silent oyage ri orona tire oraigua iri orona miake ni otororete eka gwire gwitha mundu akiuga ati ukuru no ta kigaragaro yes amenyete muno muno na akauga atiriri na cokete akauga atiriri ukuru riaga ki withi riu muthuri ri ni urite ndugeciria ati withi ndurite ni urite au turiri utindika ngite kutindika yes ona hende waigua wakera ukaigua mwanake agwita mzai tore twitaga guku ni mundu ugwitwo ri pasweli ni pasweli ri reke ngwire ni gutucuthia gatucuthia akona haria turi exactly yes ona akorora oguo mo ne akorora no ire tu amego ndwi nao ni metuaga matiramenya matirona mona akibeti awe ujazeka umezeka wapi kwaja gwitaga baby na kwa gwita gwitha wa Njeri ila Njeri ni ukuria na mwanza maneno na huko bara baby ketia miaka yes umutigitara miaka 30 kumutiga no kamura we ndrona ri wakenjeta bibini na ndona miaka nigithire ri umutigitara miaka 30 na miaka 36 yes na 66 tane arona no utungatwo we ucoke field gwire miaka ria turi riu ri ne agweterera riu maundu macio igwa ndakwira time is moving very fast just the other day no ngenda kumenya rora ciana ciaku wonera mokite mathiete riu no wambagia kumenya atiriri ni ukurire ni uthire ni uthire oroko kuri andu mararegera hau karegera hau we ati we wikuo wisa uri okiharo taseke kaji Mbona ina miaka 66 na ne roka kwirora mubira yes na rakiro ugo na roka igwa ekuria atiriri ai ngagikura ku ona kuragia atiriri kwa mutheru kaku atarathaka na 66 sega kaji na rakuria kairuka ku atara kariwo ai mundu ngia mareto ma ai athaki ni aramamenya mamenya biu aikwiraga no rathamire akaku uraka rathamire ku na akeyuka kuona mubira ucio ri aithe duonaga uria kaga oka na macicio mairu wakinya ni kwirorera mubira ucio wakiria ri wa TV ni ri akamekira agacoka muhuko agaruta mange maigana ri drumeni riu agekira agacenja hena mareuma namo akaruta macio nigetha one TV he macicio special atagikiona kuraihu na atagikimenya arakiona tari manyunyu haria TV ni riu atangikira macicio macio ri nigetha irorere na ari okua sawa aigeire hau na mundu wena miaka 66 ne kwenda nake ungithie gwake tari ungithie gwake uthie gwake ukoraga ena kamukorofia gakuhi uguo kahasi gakuhi uguo na nigaciaru na tu mababa itu na nini na tu kagaciara mababa maiki kaiga no kotoraga matunda atoragia matunda na mundu jararia maria organic tondu itire ke rihuragwo ndawa na litire ke fertilizer ni thumu yes
Na ngeathwa kuria nguku. Akwira ni ndire ya nguku oro uguo. Ni kienyeji na samurwo tu. Ni kienyeji na ni mucuno. Samurwo ndugekirwo maguta. Ndikanirwo amenya ni hari utikanu wa urite mucuno na nguku ino ya kawaida. Ni ngai ni mugi. Likia meimire. Nio wira hau uguo. Ni kwagirithia nyama. Awira ko ona juiri. Ate magega chamagega muno. Where we were, and I was a very bitter man. Yes. Yes. In the sense that, nearigete kumagara. Na matigozio kuraihu. Asa. Magathie uhoro wetagwo wothoni. Wanyita? Yes. Handu itagukigwetaniha. Na kekona ri wega ri ni hinda riega. Ria road trip. Yes. Na muratabe. Mundu aja. Wanyita? Akona ni hinda ria? Riega. Na akagwana matiakora to maikarenetie muno no ni akionaga riu hinda riu ni rio riega. Ukiumagarite ogwo hinda riu ni riega. Wanyita? Na riu ni ta mundu gwitwo ria. Ni wa thie riu kwa Johana mundu gwitwo Ibrahimu na kihi giake. Ero kuona. Ela igongona. Wa thie to Ibrahimu na kihi giake. Agithe koruta kihi giake igongona. Ewe maumagara. Na magathie tena makihunduka na mekuhunduka tene. Tondu event yo marire ona yathirite o tene. Igithira kindu ta thaa 11 ni marikitie. So they decided let's go back. Yes. Wanyita? And the man akabire go suggest tutingigithie riu ati gukiinuka. We need to have fun. Turugame handu. Have fun. Na kwahotekeka na ona ti kwahotekeka ni ndrenda tungituika ati tuwe handu tungikerura. Wanyita? Yes. And then it was very adamant. Yeah. Tondu ucio tigo ari kiria. Boria igo ari mubango wa. Boria igongona ekira kuruto igongona. Mubango wako ari mathie na macoke. Mathie road trip na macoke. Yes. Ithe no kuona. Yes. And along the way makihana tama rehana iguru. Tondu riu wendo wa kana wedi wa mudrume oyu ri nduneka atia ndunahinga hana torarehe gukwama Wanyita? The guy decided sawa, it's okay. Uguo renda niguo gugwithie. There's no problem. Yes. Akiranga nyamu. Gari. Macini. Akiranga macini. Yes. Agioka nginyo kundu gugwitwo town ino nene ya Nairobi. Mitaa. Ndino kuona mitaa ya Nairobi. Akidropu modoha. How? Mwana we kwanda. Yeah. Yes. Yeah. Wahitirio mu. No ahitiria. Tondu cio tigo mamubango kwa nie ndiko bangite gukorwo guku tha igiri. Gwicirika ko gukorwo cio tha igiri. Gwicirite gukoka korwo tha igiri rucio kiroko. Ane kwe bangite. Yes. Leo kone atitie nginya visa. Ithe ukuona? Yes. Game plan ye gikatia. Ikihalakana. Ndegwira nake makiwa ni kuband. Yes. Leo ule. Lakini ndakirakara. Na riu eguku riu mita-ini. Agiciria kihurira muratabe. Kemuria eria riku. Kemwera ndi hana. Kemwera rekenjo. Rekenjuke. Na magithie magikara thi. Yes. Makiambiriria kuria miti. Wanyita? Yes. Kahora matari na wasiwasi. Yes. Leo gutia nginya kindu thaa 5. Thaa 5 na nuthu ri. Kembia kurigu kana maithwara ira kana kiarona. No akona nguo ira nigucionete. Iria nguo nigucionete. Uthi ndo kwa boruto. No ngioiko ngimotinditira mundu muthenya mugima no ngioiko ni ukumangite uria kirite. Yes.
Anakiraga no akona ile nguo. Nilikuwa nimeiona. Na akahana horozi agitiga tena nguo. No akira rwimbo rwakiagira ri. No akimenya andu magikaga tene mathiaga furo. Magithia furo. Ko dance. Akona kweli ali. Yale atinda nayo. Ile nguo. Yo datinda nguite. Ona ni umbira. Rajita. Yes. Yathie ki? Furo. Yathie furo. Na ndeguthia wika. Asa. Ena mundu menake. Meguthie na muiretu ungi. Magakambiriria gwika atia? Ko dance. No uyu ndari aratheria metha. Asa. Haria mundu uria wega ikare. Aikarite. Lewa gugicoka thutha wa ndagika cigana na rwimbo rwacika wega ri. Akiona nguo eri ari. Ona he mundu riu woka riu. The gender riu yagire gukorwo hau. Kana nyitwo moko. Yes. Irathiuruka. Igathiuruka guo ringi kagera na guko thutha kambate gacoka guo. Na ni undu wa njohi ri. Ndui mbete no iracika. Yes. We ona we utindete na mundu na githe ndukumira. Aza ni ndingiumira. Ni ndiguoya. Agutandikwo. Ocio ni muirimu. Aitha kau na tutirwaga. Wamba ya gathegu. Ocio ni muirimu. Edi. Yes. Akona hapana. Thigitekera ringi. Ngiomereria ringi. Riu na tucoi twakenyitiriire itiri. Agithie ki? Furo. Agithie dance furo. Nake na ikinya. Nake ambia riu na ikinya na gakobia gake ikurukitio guo. Wamuona riu. Oria muhikire. Akimuona. Magicongania maitho atia? Magitongana maitho. Lakini na mundu umwe ngeraina nake. Yes. Wanyita. No amenya akimukuiriria. Na makiambiriria riu kwaraniria kuria gwa shouting kwa dance floor andu eri marakaraniire. Wanyita. Araugaga areheire biro nja. Biro ale. Ona kono no kuga arutwo. Sababu gazukira mata. Oi. Oga kuthukia watho othayo wa kirabu niki. Oya ni gone bolsa igere. Agikario the are baranda-ini akigirirwo biro. Yes. Akirwa arute thimo. Aikarite ki? Aikarite thi. Athie kwa M-Pesa arihe. Acoke akure. Arume me wana muingi muno. Bakire guthararia thayo wa muingi. Ona be okirete ugo kona mburi iri ukwenda kuruta igokona. Na yukire akora ndengirute ka igokona. Ndikuye ndengirute ka igokona gacokona. Etiari moko-ini ma muthinjiri Ngai ungi. Ala de komete igokona ni ukona. Ule ikarete neanite. Ukona igokona riu. Ino ni kuruta igokona. Na ni nyuma hau. Ya nyuma hau. Moko-ini ma muthinjiri ungi. Ni hweri. He brought fracas. Yes. Yeah. He had to pay. Yes. His bills. It happens. Yes. After you have taken one or two. Koda anyuite ri. No ne kuma ke umire kirabu kiu. Ona ene kugora igate ati ndungithie. Unyuite ithatu ri. Besire ni mukura we Tyson. Ona ndeka mathabu uria kuguthaka mundu kau kangikurehera mbara. Ukoro ukaguthira aritho-ini kangikuona. Kana ukaguthira haha njagura. Riu tigwo na muhiki mukiaria na muhiki. Na nigetha one. One we nduri kau. Enda gukoko ni muguthie naka mume kuu. Mume riu. Mume kuu. Ara wahiki ona no ndiari. No, you moved on to the next. Kenya ri. Ugo murauga. Ona o magikorwo moi. Ni hari ya kurena ni hari ya kurithia. Riu wiki atia. Kire ya kurithia.
Weke ati ari. Tondu ukirute ire urati ndokimugia mukage ihinda ria nake riri. No na ndungikena. Agikondo uma muthinjiri. Mburi ora. Ucoka mbikore moko-ini wa muthinjiri ungi. Aliramona na tuhiu guku. Na tuhiu. Aimiri. Agia kibiriti. Na igongona ria njino ri hau. Ndungikena na muthuri. Ndungikena no riu andu tarutaga mbara. Ukunda ngite ri. Ni guthie kuria muria atiriri. Na ithe ndunjirie no nginya winuke. Anga guthire anga gwikite. Wajira kuige na ndakuiga wainuka ati ni wainuka. Ikioreka guku. O uria ugwikirite no guo ri guku. Ona ndwithambite. Ora nunga uria ukunungaga. Gorabo. Aya taigwira Rometha. Indo chao kura ciuragira igacokio. Ukirihira biro Floyd. Yes. Stairs. Oikarete othe. Na moikaria thi. Floyd. Ukiriha. Tondu we riu guka bounce oka ukorio ni kiguthire gukerwo uyu ni waumire na ku auma na ku. Aya makidance. Oka Floyd guthogotha. Koguo uyu ni wathukia thayu. Uigwa anyitirwo na guku. Ndimenya bounce acio kuria marutaga hinya. Itagirwo na guku kanyitwo. Ari ba na bounce muhutu. Kanyitwo nderi. Akakwire. Yes. We onaga out. And it was a very interesting story. But let me repeat it. That something has to kill a man. I'm telling you. Gatondo's Finest. Oh yes. Naturekeria na rurwa mundu gwitwo ri Simon Wanjeri. Simon Wanjeri. Ngutete kwambirire na mundu gwitwo ndikane magua kaikane. Kio Junior. Ina sile ukahike mundu ina hair. Ni atoka atonya kuria kwa mwenda zake. Yes. Witagwo murimi wa kahafi. Yes. Ni atutinde ka gututinde ka nginya hewe kauma mwiri ukaigwa wega. David tajira atiriri. Uhoro wita wa competition ri. Macindano. Yes. Magathira ri. Matigithira. Matigithira tondu wa riri. Thino andu aingiri. Matikoragwo na kindu gitagwo limits ciao o ene. Tari we aracindana nau. Ni ndiracindana na mundu gwitwo ta Jimmy Wanjigi. Korwo na nyumba ina banka. Ni njiranaga na nie mwenyewe. Twahotoka me twahoto turi o eri. Andrere Simon kindu kimwe. Thino ria we thino wa kindu gitagwo competition. Competition na ndekoragwo competition ati koragwo iri njegere ya kwiciriri. Leke ucio ungi mura compete agithia hau mbere nawe ucoke hari arari. Niguo. Ni uke umukinyire umukinyange umuhituke. Ona riri reke nguteithie ngwire kwira gwatiriri na mugiko ugite wega muno mundu ndereitwo ni nyamere ikanwa aca aitagwo ni rengi thani-ini ire gitaruru no ndio itaga mundu taru ngikira oguo urore mundu ta mundu ta ureke taruri. Let me tell you one thing. Taru jigwa andu makira mundu atiriri ati we no utuike etagwo ati mundu etagwo Warren Buffett kana Warren Buffett kana utuike mundu nake akora Nigeria wa Dangote no utuike Dangote kada no gituika Dangote aza we ugakorwo wikate no ugakorwo uri ukata ona mungoro na indo muhanda inde kana muigana ni indo ndugitwo Dangote aza we ugakorwo we wanyita koro we no ri uri thino ri wiho munene ri ni ati maundu ma macindano maya ri either we ugicindana na arataku wanyita aria mwikirathi kimwe urenda makire wanyita urenda wamba tiri utwarithie motoka ya mwega kumakira wikare kundu kwega wanyita ni kuratuma maundu mamwe mahingicane na riu na maundu ma macindano mathiete nginya micii ni mwacindanaga na your wife mutumia kumujira nake ni yake ndagure brothi nyingi gukira mutumia aku ni atiri we
Oria toragia thuri ni megukwira. Uwe mundu akwira atiriri. Mwiga atiriri. Wana Mazda CX yo my wife aratwarithia. Yes. Niwe oregurire by the way. Alokire tu alaje surprise. Nie ona demo maku. Ni oregurire. Aregurire Mazda CX. Yes. CX5. Manyita. Na we nyamu itagwo Axio. Yes. No menye Axio ikoragwo na gauge imwe tu haria. Ni gauge ya maguta na speedometer. Akuleke ICA. Akakwire. Yes. Competition. Ile si kwa kinya Messi. Yes. Hai kaguta thukite muno biu. By the way. Guthukite muno. Tarona ndaigwe ndiragwo ni mundu ngakajira atiriri. Mutumia wa Fred yake ri. Mutumia wa Fred yake. Yes. As we are speaking, she has lost kidogo 2.5. Akigeria gwetherera indo cingehe gukira cia murume to makigeria kugura biacara ici matatwiraga ndu bandu monaga wi ng'ombe akurora uguo akona we wi ng'ombe ndu mutumia waku na kwanja riu aria maramuguthire ri ni Maathai aguthitwo akaigua wega na nyamu icio turatwaragia uhoro wacio haha yes akureherwo nyamu cie thiini wa test tube test tubes yes ciandikitwo ati haha iguru atiriri Manyita. Ni dhahabu. Manyita. Ikachoke kandi kwa wega atianga ni karati anga cigana. Andikitwo hau. Ni mahiga ma goro. Ni nikachoke kandi kwa tirathi anga South Africa. Yes. Manyita. Thiini wa ga tube. Test tube no ni ga tube. Ikiritwo igachoke kahingwo wega. Na nirakioneka kuria thiini. Na ga tube gako niko kandikitwo maundu maya. Yes. Atirathi agako. South Africa. South Africa. Maathai marami ya Ewo samani ala Maathai ande kwera murume Maathai agoka kaheo ndiwe handu Maathai mena indo yes ewo coka we agakorwo agatuka-ini Maathai makamo bifriend ogwo by the way ona wa mbere by the way nigetha ati mamenyane nake ri endagia nyamu ici etagwo kiria ari na iratu cietagwo sando cimohagirira miti-ini yes ni sando sando kiritwo beads na miti na beads ira makuaga yes ndio aciona agumukora gatuka-ini gake ndwe magitaga mundu wothe ero akamwita ero nake na makambiriria kirira hau makerangagia akambiriria kumahoji mutumia yes na sasa mnakuaga mmetoka wapi makaya na story magokaga oro hau wanyita yes gatuka-ini magokaga hau ati omweri tondu makoragwo marakoragwo mari eriri umwe no yo gucoka ndwe magire nginya na macuka umwe no yo gucoka ngera mutumia uyu atiriri lakini kuna deal fulani wanyita niko na brother yangu anafanya kazi kwa ndege wanyita te brother akaruta iraki ndege-ini no we wendagia ki endagia sandu wanyita yes akimwira riu brother yake ri ndege-ini tondu akoragwo crew ri ikiuma kundu gwitagwo Ngakuri yoka yagwa kuria gwitagwo Jomo Kenyatta ri makirora ndege-ini ri ni aronire kamurigo mundu rariganirwo kamurigo gake nwanyita na me arora akorio cia tiriri na tondu ithuĩ Maathai tutiko twi maundu maya ri inyuĩ agikuũ ni nyumenya maundu maya ri ithuĩ twarora turonire tari thahabu no tutiramenya na tondu ni athiĩte anga Nigeria ri na niwe wina kori we wona acoka tondire cia ni agacoka mandika na Tuesday ri Megamure oke nako wonera tungikaja tungimenya kana ni sawa kana gatiri sawa uria tungiteithania anyita yes na nikandike nginya thogora ndwe wandikagwo in dollars yes kandikitwo nginya thogora in dollars mutumia ri akimera ni sawa ona ndekwamba gutindanira ati muno yakiheana rugano akiriraga ndekwamba gutindanira muno atigana uhoro uriku agatigana uhoro ucio muthenya ati wa Tuesday ri Maathai aria riri maokana mu Maathai ungi mutheru saki yes nginya kwenjwo tirugiwa ni mu Maathai no matu ni akaite ne na ndakaite ni mutheru gukira Sagida ndoi Sagida na kenda kwa akaite matu kale kwa akaite no ya kwa rutire no riu ri sawa ucio ngwire agoka
no amurora ri ni mu matha ni mu mathai ginya accent yake ni yake mathai ake mwira riu ri ani my brothers ni ngoragwo kuria ndege-ini na ngoragwo ndi cabin crew na riu ri my brothers ni twarangagia nao na kamurigo akatroonete ndi ndironete ni ona ndinatindanira muno na koi no ni ndamoni tondu my brother ndi agiukaga muno no ithuĩ twarora ario no ko tutue muno ri ni dhahabu no riu tanjira atiriri mami hii dhahabu kusema kweli mageragio sasa sisi Masai tutauza wapi wanyita remetu ya ng'ombe muno na ugutha kuoreke kwire Ogaigwa mathai egwitwira ng'ombe no ari kuma na mbia ciaku au agakwire riu hena uyu mutheru hena ya eri makuite mataritari no ngekuite mataritari migathi na ndawa na mukwanju na kiria na kimindo na ruyua na kimindo matianga me au atukaine ka mutumia ajita mutumia kugwa ni dhahabu ri na agakambiria kuhia hia kuria ngikatia angimiendia ona ndekwira muthuri aca ekwira brother yake akira brother yake riu haha ri ndiona ta hena kadiru kega riu ha ithuĩ no tuteithanie no tuteithike tondu kandikitwo mbeca nyingĩ gukira iria riu aretagio 2.5 weka mathabu ake cirokaga kindu ta 6 point something dhahabu iria gikuite ni akindu milioni aya makamwira riu ri ithuĩ tutingĩtiga mũrigo witũ tondu onokwa ni makwina na nio contact ri ni reke nyambe njike atia njoke naguo no wike atiriri wethe ka commitment kanini wakamwire we nawe wethete ki thoko manyita mutumia ngiri ciake 500 ri manyita ena cio ri akandekera mathai manyita agacoka akera brother yake atiriri na tondu andu no mathie na murigo uyu ri andu hamathie naguo ri reke we nie ndikuhutia na we ikara naguo manyita magiuka ithuĩ tweka atĩri twamenya ũrĩa tũgwĩka rĩ twĩke atĩa tũmanengere mbia mathai o enyewe rĩ the following day nĩmanengerwo 5 ona nĩo megũcoka makaiga ĩrũreteire mũcigo manyita tumepata mtu mwingine atanunua tuwajika pesa yako mena mbia idabia zika pesa yako sasa biashara yako inaona inaenda pole pole lakini ndio ukiona leo hatiri ndoge nanyita leo no kiambe umenye kana pio kwenda ukuongerera kana murigo okene ya leo coke ndio biashara yako na mundu wina ngari no itagwo BMW nio moka nake X6 mundu wina BMW X6 no aradi hau mutumia akaiga mutinge ndwarithio guo unengera murigo coke ningi tuikete ni guthie naguo mbeca ciaku necio ici akerwo nyita ici mbia ciaku rehe murigo anyita ageta brother yake macira ngari agira brother yake kamwe nake ni mundu wina tunyamu tunini akimwira riu tugitukania na twithie ngania ri ige kinya ici maretia ri tumanengere ithuĩ matutigire ki murigo ithuĩ tuthie tugenge atia tukendie haya o makamwira atiriri okorwo ni ukwenda kuukua ri tondu riu haha ni turona tutiambite guthima tumenye biu kana dhahabu ri no makamwira atiriri hatire na thina nwanyita there is no problem ikoguo wehe mbeca icio waguo nugutunengera ri 2.5 ri we tunengere milioni cigana igiri wona wathima ri ici ingiri itha 500 nugatunengera warikia guthima guthima mutumia akamera riu ri rekei hange kahangai ikone ni gukomba nyamu ikoneka no akamarera murume aza nyamu ikoneka anyita koguo riu adrain tu account twake ndari kindu ona gwe kundu akomba na cia brother yake ni akomba na atumia atakera makena tuindo na milioni igiri ari na 500 riu koguo etherera 1.5 aneana anegera mathai wetigwo naki na gorodi atigwo na dhahabu angiave 6.5 destined for South Africa mahura na high five na brother yake matonga mena 6.5 na mana na 2.5 kogo ni milioni ninya clean amakera na ginyora megucia marase ya merimu as we are speaking oya honoyo
ogina ke akaro arogu o ucio oi magero atiriri o makona mundu akamera riu ri nyamu ino ri nironeka tario dhahabu nironeka tario yes ndio juaji neigi nironeka tario kino aria mungithie guthimithia ri ikono guthimithia ri magagia ngiri 50 ikorogia igore nagini muthie mweke atia muthimithie makaharuruka yes kura nagini anyita ndego kako ingitho mirango waragiria mwanya-ini yes anyita makonania kanyamu kao gakire andu kamwanya-ini kau makonania uria mwena uria ungi akamera atiriri yo pussy toeni hapo toeni pussy hapo Ajida. Ola ni amenyereta kuona kama makauma hau. Makauma hau. Yes. Ajida. Ito rukuria magicira ni mirango etareka atia. Itarahinguka. Aka magathie kundie kama mathire aka Timor. Aka ni Timor aka nako. Kundu ta kuo guo. Kundu kungeka gukendagio aka thahabu aka na igurago. Anyita. Maginya guko ni mahinguriirwo. Anyita. Mahinguriirwo ri. Fortunately uria wari kuu ri ari mundu mwega akimera rehe ithahabu yanyu ndwe ni aramenya amenya ni kimunda akimeithira azinine akimeithira metha iguru akimeithira metha iguru agicoka akirehe thahabu iria ri original akimera mungena kumenya kuburi ri na thahabu ri riu mundu arorago ino anyu ni kuburi Esto, traes algo. Ahí no traes algo. Era yo kuburi. Mabereria koibada ule. Koibada. Ajida. Mira ni gere ni dira. Doña muto makihakurirwo. Nyitai. Magicokerio kanyamu ire kao. Ora gakunigitwo. Orai. Marwarite. Matiareta murume. Aja. Murume azokire kumenya baadaye. Athai maundu maria atumia maturehagira. Yes. Murume azokire kumenya baadaye. Na no korwo he kauti kau no ko hario handu murume ikagia tuvia. Kwatiriri ona ko ndwe ni guthiaga joint. Iyo ni arutite. Yes. Ni acomorete ku gwe zero. Kurathoma zero. Yes. Ai muti. Ni murwaru. Aya murume ule agiragurira maburoti. 6.5. Alafu agite atia mu surprise. Surprise mundu na buroti andikitwo ritwa riaku. Itondo ngakigurite na ritwa riake. Ngakigurite na ritwa riake. Ngagure ngari na ritwa riake. Yes. Meci meingi kuingiraga mitoka ya. Itari ukainuka kwa kuba ithewi. Wathi wakora Prado. Ijeru KDH hau. Yes. Irugamite hau. Ukoria mundu awira atiriri. Nani na hii nani amekuja naye? Mundu awira akwira ni mama ni madam ndio ile ndio mama ametoka madam. Ni madam amekuja naye. Madam ameingia naye. Aba taiguru. Amuria atiriri. We. Iragugi. Ngari ndakora hau ni hao. Akuria atiriri. Tondu wiciragia nie ndingihota kugura. Ako ni arogu buku. Akurutira rogo buku. Andikitwo ritwa riake. Eni, athongirwo ni ndau ndungiuma kioro. Ndungithoma kuu. Ene agandiru kake gathie thuru. He kandiru arekire. Gathie thuru ka milioni 5. Gathie thuru. Agera menya kigera kiria turagehiriragiria ri. Ora hati andu muratira mukiaraniria. Aca. Muraniria ki. We ru nake nguteithie ngwire. We nayo ke gugumana karidina. Na ragi oro wa ngari yake. Na majwa kuguthwo, maguthwo ri kinya mathai. Akienderia gorodi. Azokuringo bararingo proper. Aturagia maundu maya haha. Yes. Tumarithie ihinda iraihu muno. When the deal is too good, always think twice. Think twice. Ona ngoro thira ici no iguteithie. Niguo. Aria ne ningi etikira kwaria na muthuri ucio waku. Yes. Iyo no ko gukihana atia. Iyo no ko kumite atia ri. Ndugecirie ati ona gikonda ri mbia.
akorwo we niwe wina tuindo reke amenye ati gutiri handu ramubatara thiini wa ndiru iyo ona ko urenda kumuteri we reke amenye ato gwika kiundu ningi ure mwone kumute biu tondu riu tocio urenda kumute we kora wina ke riu biu riu uramunyita uguo we nake arakwihugurira uguo ukimuhimbiria ucio na brother yake ri we warikania na murimu uyu ri ungi ni wararwara akira kaigua ndinaroka wira niki nenda guthuka korarire ki utire kindu ndite ara no mai nyuite njurite ngasi kiriti uguo arameria riera kumeria riera ano mai magakuhe gas toro umetia riera ndugu witoro riera warikana maria wonetio mathai ukaririkanaga mathai egiuka ria mbere uria introducire ukarigo ona wa entertainire ria mbere niki wa entertainira niki ria mbere ukautari na mutwewe wangire gwiciria ati kwamba kumwira agutigire nyamu yothi ugathime na kuma hau ri na kuma hau kuma hindi aturaga okaga nduri kindu wa uri wa mugurira aca onaki no ne okaga mugaikara hau mukaria kimathai ndagika 2 ndagika 3 agacoka gwitaga iru gwitaga iru mugacoka mugathie hano ambagia kuyuria ati mutumia waguo gwitwa iru we mutumia ambagia kuyuria iru niki we